Ni ripoti ya kutoka kaunti ya Nakuru aitora ria Murundi mumwena wa Elbagon Molo ni mateteti ya mubuge wa gicigo kiukumana na gwikururia mihango-ini ya kuhingia ciraniro cia kumatabiria hinya wa thitima mwena ucio marauga ni manogetie ni ciraniro itakinyanagira kuona matuire ndumaini na gutire dariri cia kumahatura wagi wa thitima urerekana gucungiriria uhaguku wa ugitiri mwena ucio na kurugama kwa maundu maria mafataraga thitima. Itura riri ritu kuma miaka 3 wedi gukoretwo gutari thitima na ni igacigirira tukanini ka micii ta 15 uguo kana twedi ni ndina miaka hakuhi 30 na ndire ndona thitima itura riri ritu no hoe mweshimiwa muno KK mena Njuguna Mwaura gaka ni gacigirira kanini muno gwa KK ni haha wetima na kwa Njuguna ni guku gwitu na ni gacigirira kanini muno no hoe tuma tuteithie matwikirire thitima tukirirwa thitima ngendia mbembe ciakwa ngendia thenge ciakwa cia iria ngiri 15 nginengera muthui nginya muthi tutire tuona thitima turenda kuria kiriri tugukua na nitwetirwo maitu ndenda gwitwa mamiri ya keri tutari tuona thitima na njikaraga itura ria Murundimo gatura gaka gaitu ni gatura kanini muno kariganire tondu ni tutetete muno tukageria muno uria tungiona thitima gutire kundu tutathiete nigetha tuone thitima ni tuthiete Moro na tugetio mbeca tugicoka twakinyira uhoro wa mbeca icio twejithitio nginya marima ni guthika twathikire ri twafuatirira uhoro wa mbeca icio ria ciathire ri twerirwo ria wetagia mbeca ari mukora na tukirwo ni anyitirwo no kumanagia na hau tutimenyaga uria gwathire maturite mugete transformer no tukariwo kaikete ati turutete mbia igana gukirehe nake nu nikyo turakaya to matura maria mangire ni ciekete ati ni kinyete twahoya twikirirwo tu thitima nigetha na ithu tukorwo twiri na maendeleo ta andu ari angi ni tondu riri turigaga atiriri kai muciari amenaga ciana imwe akenda imwe ni tondu riri na guku kienda gwi kundu gwitagwo Mukinyai na mwena ucio wa Mukinyai na amwe kinyona ni buroti magurire na thaa ici mena thitima nie tani ndina miaka makiria ma 30 kuma rira ndahikire